Thikũ ya kerĩ igeri-inĩ rĩa kũgomania ũnyiti mbaru kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũthabara wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja watinda ũkĩũmbũra mbĩri icigo-inĩ cia ũmbunge cia Dagoretti South na Westlands. Kuma Dagoretti Kona, Gado, Rota o nginyagia kĩhũmbũ-inĩ rĩtana rĩa mbũtũ ĩno riuma kũria aikari magathura atongoria arĩa megiritanĩtie na mwaho wa Azimio othe kuma thĩ nginyagia igũrũ gũkũ makĩng'ethera mũnini wa President William Ruto ũrĩa maugĩte rĩu nĩakĩrĩte mĩhaka ya kwagĩra President Kenyatta gĩtĩo. Wewe mwanaume mgani wewe? Na nini watu wa Central Province? Niwaambie leo, mtu atukani kiongozi wenu. Hakuna mtu mwingine anatukana kiongozi kule kwingine. Hata akitusi rais, kesho tunasikia anaenda Gatondo. Hata akitaka kusimama kwa mlango ya rais asimame kule. Wacha mtusi. Na namtusi kwa sababu amesema Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa rais. Baba ndiye atakuwa rais wa 5 wa jamhuri yetu ya Kenya. Mheshimiwa Rais, sirika yako. Mheshimiwa Rais ni kiongozi ambaye amechaguliwa na mamilioni ya Wakenya. Mũthabara ũyũ ũrĩa ũrehire hamwe atongoria a kĩama kĩa Jubilee na ODM ũcorire mbica yao nyitanĩri itemi-inĩ rĩa kũmathĩra Odinga kura amu Dagoretti ya rũgongo na ya mũhuro ikoragwo ciũranĩtwo kĩũteti. Mũmbunge Babu Owino akiuga tiga nĩ kũharagana kwa BBI gĩcigo gĩkĩ kĩarĩ kĩgaywo maita matatũ. Huyu jamaa angepiga BBI tungekuwa na constituencies 3 hapa Dagoretti South, si ni kweli? Kungekuwa na Dagoretti North, tungekuwa na Dagoretti South na tungekuwa na Dagoretti Rural. Na tungekuwa na hizo constituencies 3, kungekuwa na pesa mingi hapa. Tungekuwa na pesa mingi, inamaanisha mashule mingi zingejengwa. Hapo kwa mijumbe. Unanisikiza? Hapo kwa mijumbe hapa Dago. Malazima iwe Azimio 6 piece. Unasikia? Ede ona gũkĩrĩ ũguo mũtaratara wa wamũrani no thimũ ĩtarĩ ĩrathimũrwo. Mũmbunge wa Gũthũkio Maina Kamanda na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna magĩũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kuona othe maramereria matagĩturwa kĩa ũseneta Nairobi. Vile munasikia Sifuna anataka kiti ya seneta, yeye ni kijana atagoja. Kiti ya seneta ni ya mzee kwanza. Huyo anaitwa Maina Kamanda. Alafu nitawapanga hii vijana kila mahali ndio tuendelee sawa. Hiyo ni kweli. Huyu ni seneta mtarajiwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwanza nataka niwashukuru nyinyi watu wa Dagoretti South, haswa ndugu zetu wa Jubilee. Walikuwa wanafikiria haiwezekani watu wa ODM kutembea pamoja na watu wa Jubilee. Leo nataka muambie inawezekana. Hamwe na ũguo ũteti wa ciranĩro no ũnyitithirio thing'a ateti aya makĩhũrĩra marebe itugĩ kĩenda cia wathani wa Raila Odinga makiuga arĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mang'etheire a Kenya angĩkahotana. Mbũtũ ya ngwatanĩro ya Azimio mũthenya wa ũmũthĩ rehete hamwe kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa Jubilee othe makĩũria aikari magathura atongoria a ngwatanĩro ĩno mũthenya wa rũciũ makerekera icigo-inĩ cia Eastlands gũkũ Nairobi. Ribotera Kameme TV ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti South, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.